Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Geithia neighbor mwire karibu katika nyumba ya Bwana. Hii ni nyumba ya baba, nikuo twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũrĩ akenu twĩharĩrie kwanjĩrĩria gĩthomo gitu na rwĩmbo anake ũkĩrai nĩgetha tũgoce Mwathani. Anake ũkĩrai. Studio. Mathai Jehova hindi iria agioneka ona mumukaire hindi iria ari hakuhi. Nitwagutia Mwathani na twakwambararia na tuga no wagirire Ngai ni wega muthamaki uyirwo ni tha ni tondu wa gutwenda na guturehe nyumba-ini ino yaku Mwathani tukugoce na tukwambararie. Nitwagutia muno muthamaki mwega na tuga gutire Ngai ungi uhana tawe. Muthamaki mwega tukiambĩrĩria kĩgongona kĩa ũmũthĩ Jehova nĩtũkwenda kũhera mehia maitũ mothe Mwathani marĩa mangĩgiria hau tũigue Ngai. Tuoka harũwe Mwathani nĩgetha tũrute igongona itheru Mwathani rĩrĩa rĩkũnunga na mũtararĩko mwega ũgũkenia ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova. Nikio twenyihie harũwe Mwathani tũgĩtia roho waku mũtheru
oke nigetha atugaidi na atutongorie na nigetha maundu mothe tugwika thiini wa nyumba ino Jehova matuike ma kugocithia ritwa riaku Ngai. Ni twagutia ni twakwambararia Mwathani mundu kurugama kiongoro-ini giki mugiaku Mwathani nigetha atungatire ndungata ici ciaku Mwathani twamuiga moko-ini maku Jehova. Ona tukigua kiugo giaku Mwathani twahoya uharirie ngoro citu nigetha Mwathani uturathime. Mwathani kwina andu menjira mokite thiini wa giikaro giki gaturume ka uthingu twaguthaitha mahiuhiuhie Mwathani nigetha ihinda ria guturathima ria kinya uturathimanĩrie hamwe na Ngai. Twaiga moko-ini maku Mwathani tukihoya kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro kiega na ni thiini wa Kristo Jesu twacokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Twiharirie ihinda riri twite praise and worship nigetha matutongorie step wengi. Praise and worship team. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Joera guoko ogwo rucini rwega ni tondu wa Mwathani. Hallelujah. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ni wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ni wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa ni wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ni wa magegania.
powerful God. You are highly exalted above all the gods of the earth, O Lord our God. And that is why we congregate in this place, our Redeemer, to honor your name, to exalt and to magnify you, because you alone are worthy of our worship. The creator of the universe, the great I am, the Lord of all glory, blessed be your holy name. Exalted and magnified is your holy name this morning, O God. And therefore we raise our voices together, dear Lord, and we say, blessed and blessed and blessed is your holy name. As we join the angels in heaven, our Lord and our God, and the 24 elders, bowing down before you, Lord of all the glory, and saying, holy, holy, holy is your name. Exalted and glorified above all is your name. And therefore, Father, we pray, receive our praise, receive our worship, receive our adoration. For you alone are worthy of our adoration. You alone are worthy of our praises, O Lord. Thank you, Father, for bringing us together in this house. Our purpose is just to worship you and to honor you. And therefore, Father, we lift our lives unto you. And we pray that our coming in this place, oh God, we shall go out different because we shall meet with you. You shall minister to the heart of every person that has come in this place. You shall minister to the children, Lord of glory. You shall minister to the youth in the name of the Lord. You shall minister to the mothers and the fathers, oh God Almighty. And no one will go home the way they came in. Because in this place, God, you are here. And in this place, you're going to minister to your people. And therefore, Lord, we lift every person that has come in this house in your hands. And we want to pray that, dear Redeemer, that you shall encounter them in one way or another. In the name of the Lord. Heavenly Father, there are them that have come in this house. And their hearts are broken, King of all the glory. You announce that you say that the Spirit of the Lord is upon you, even to mend the hands of them that are broken. And therefore we want to pray that anyone that has come in this place with a heart that is broken, our Redeemer, they will not go home the same, but their lives will be ministered of you in a special way. There are them that have come who are sick, Lord. We want to pray, Lord of glory, the healer of men, would you stretch your hand of healing, oh God Almighty, and touch and heal your people in the name of the Lord. Heavenly Father, we want to come against infirmities, sicknesses and diseases, and we want to pray that God, you do touch and heal your people in the name of the Lord Jesus Christ. May your people encounter refreshing this day as they come into your house, Lord, because this is a place where you dwell, and there is healing in this place, and therefore we pray that you're going to heal them. There are them that have financial problems. Lord, we pray that you're going to minister to your people. Heavenly Father, open their eyes. The Bible tells us that you're the one that gives us power to make wealth, and therefore we want to pray in the name of Jesus that you're going to enable your people, dear Lord, not to suffer, dear Lord, sufferings of this world, but their lives would be different, that Christ the Lord of glory, you may be magnified by people. And therefore we pray, dear Lord, that you're going to minister to your people in a special way this day. Blessed be your holy name, because you hear us when we pray. Heavenly Father, we pray for families. We pray for mothers and fathers who are crying because of children who are not listening to them. We want to pray against the spirit of disobedience that works in this wicked world. We want to pray against this day of the Lord. And we want to pray that God, Heavenly Father, we want to pray. Would you minister to the people in their homes? Would you touch and change children, our Lord and our God, in the name of Jesus Christ? We pray for spirit of salvation. We pray for spirit of salvation in the lives of our children. We pray that God, they will not suffer to hell. We say that God Almighty, we are not going to serve you and our children will go to hell. We refuse in the name of the Lord. And we pray that God, you are going to touch our children to know you, whom to know is eternal life. And therefore we pray
pray for peace in homes. We pray for salvation in homes. We pray for our schools, Lord God Almighty. We pray against the wickedness that works in this world. It will not be rampant in our schools. We refuse. And we pray that God Almighty, you're going to move in our schools and you're going to cause a change. Even as we preach this word, that your word will have an effect upon the lives of your people. Our Lord and our God, we bless your name. We honor and we worship you because you are a faithful God. We lift our nation before you, Father. We thank you because you love our nation. We pray for this country, Kenya. We cover the boundaries of our nation with your blood. We cover the north, God. We cover the south and the east and the west. We cover it with the blood of Jesus. And we pray that God of heaven, the arm of the enemy will not prevail over this nation. The arm of the enemy will not prevail over this nation. In the name of Jesus Christ. But the Lord of glory, you shall arise as the lion of the tribe of Judah and roll over our nation and do good over this nation. For we are lifting but your name alone. We are exalting you, Lord, you alone, God Almighty. And we pray all the other gods, mighty Redeemer, will bow down to the name of Jesus. We pray against wickedness, dear Lord, in the spiritual realm. We pray against it this day of the Lord, and we bring it down in Jesus' name. And we pray that God, you are going to reign over our nation, reign over our nation, reign in the coast region, reign in the western region, reign in the eastern region, reign in the Rift Valley, reign in the central region, reign, King of all the glory, in your power and in your mighty, because you alone are God, worthy to be exalted and worthy to be glorified. And therefore, our Redeemer, we honor your name and we glorify you, because you give us life every day, and you give us life that we may serve and love you. And that is why we are here this day. The Lord, we may exalt your name and glorify you, Lord of glory. We thank you for the service, Heavenly Father. We thank you for the men and women who stand to minister in this place. We pray that Spirit of the living God reign over them. Use them as your fathers, oh God Almighty, that they may be able to speak the oracles of the kingdom of God. And you alone, Christ the Lord of glory, who came down and died for us, you alone, you will be exalted. And therefore, Lord, we bless your name and we honor you, Father. We pray for the environment, Heavenly Father. There are people that surround this congregation that have never known you as Lord and Savior. We pray that the existence of this church in this place will not just be an existence of a church, but it will be a river that flows with the living water. And the Lord of glory, men will draw into this place and their lives will be changed. And therefore we want to decree in the name of Jesus that this place, Heavenly Father, men and women will flow in and their lives will be changed. And therefore, God, we want to pray that there will be the extension of your kingdom in the name of the Lord. Blessed be your holy name, our Lord and our God. Exalted and magnified is your holy name. For you alone are worthy, King of glory. For there has been found no other worthy. For you alone are worthy, because you laid down your life that we may be able to have life. And that's why our hearts are grateful to you this day. That's why our hearts are grateful to you this day, because you give us life every day that we may continue to propagate the business of this kingdom. And therefore, Lord, we bless your name and we honor you. Thank you for hearing us, our Lord and our God, because we pray in the name of the Father, that of the Son, and the heart of the Holy Spirit. And we all say amen. Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri kwa hiyo kipindi. Nituthiete wega na ihinda-inĩ rĩrĩ tukuingĩrĩria presentation na tukwanjĩrĩria na Odagojiri akona testimony. Karibu. Praise God. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwanza ni kusema Bwana ni mwema, na ameniokoa hata wakati huu.
niseme niko na ushuhuda ya kwamba niko hospitali. Tolemo iguira hospitali. Kita gucokia ngatho ni tondu andu aria othe mokite kunyona matanogire moka hospitali na woka mucii ona ikundi iria itari patron wao kana mumemba wao magoka, not because of Gujiri, but because of the chairman ukakoya nake na kumunyitirira. Sema Bwana abariki sana. Oirira ndina guoni ati mundu maratoka kwari yake gogona-ini Ngai na horaga muhuri ali mwendanaria o kwaria ngauga ndatigira Ngai no Ngai na ndia kunjira o nawe ore ugaga noguo ngwikire. Ni ndathire thibitari kore gwete kwa Isiri na ngiuga ndiguthi operation guko kwa koti guthinjwo twikirwo cuma na utigwikirwo skuru na gutekerirwo Isiri no ndinuka mucii no kwambire gutura ona kuibukite ndakaraja kinjira ndoikira nyumba tugithi thibitari mwena wa Kino na ngicokerwo Bisha St Peters. Ndacokerwo Bisha ndagitari makiuga guoko guku guthi tuku 14 tuone na goka ringi kuhana. After 14 days ndacoka makiuga guoko guku gutire dawa ingi no thieta na wikirwo skuru ge erakaraja kinjira brother ogwero ndugukararia ne guthie thieta ngiwe na ndina thina oko ni gwatuika riu ni thie na thieta ngibukirwo muthenya wa Friday da komina Thursday thibitari ngetha Friday ngitolwo thieta thaa 5 na noguo ndatereire nditoda wadora thieta agathondeke akatika operation ndokire na ngithethuka muno thaa 11 ngire ndagitari na ndakimiru irio ndirakiria kuma hwai na riu ningi mathande magithire muno ngiro ndugathethuke labda thieta kuna kiu kumbwa ama kuna emergency kirireria thina chira akinya ndenda gutengeria ni tondu wa mathaa thina chira akinya ngiuka ngikirio guo ni nurse akijira Joseph prepare for theater ni guo ya theater na ngiro ni uguo ni tuthii ngitoro theater ngirio ciuria na fairo ira yakire hau ndetade ore wokire etagwo Maraga akijira ni ndoka guthondeka tondu ucio guyukaga riu ni ndingu guthondeka kijira wira twikirwo uthinjwo na ikirwo skuru na noguo gwika ni niguo reko ngimwira hau kwa hau ngigonio ngiorio umete kugiuga ria mbere Nyeri ria kereria menyire ndoriri atia ni ndaiguo ni ndakeiguire akicokio thieta ona riu utukuju wa Friday mathaa ma 5 na muthenya wa Saturday ndagitari ni okire akijira Joseph, you are not discharged because the doctor who was to operate you used another procedure which was not indicated for him to use. Gemoria, was it done longly? Akijira asha nyagoka rucio madi ata we cannot discharge you unless he come and explain the procedure that he used. Okay, nago kina madi akiuga nirenda twarire Joseph theater ndamwika operation ndakorire guko gwake ni twist kwinayo joint na ndira tumira mathaa maingi na ndira avoid kumwikira cuma kana skuru ni ndaigua uguo ngirikana kigongona ndarugamire ngiuga ndinekirwo cuma Isiri na ndinekirwo skuru. Mwathani ni wajoke kijira ore muga kigongona-ini ni njiguaga riu moko maya makwa ndimwe mere matari skuru ngiuga murathimwo Kenya Ngai akurathime Roda Ngai ni ekaga na ni wega gutungatira Ngai nigetha ihinda ria uru ria kinya ukarugamia undu mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo ni tondu hindi ria warugama kigongona-ini hena hindi ria watungatira Ngai hindi iyo ya thina ya kinya ukagia na kaundu ga kurugamia mbere ya Ngai nake akaigua. Mwathani arogocwo. So God bless you so much. Tuthina mbere na gutungatira Ngai. Ida-ini ri ndenda gwita P.C.E.A
P.C.E.A wote wakuje tusifu Bwana. Na ihenya P.C.E.A. Kwaya meharageria. Warauke muinire Ngai akene. Athuri nĩ mwĩtĩirwo muoyo. Mwarauke muinire Ngai akene. Athuri nĩ mwĩtĩirwo muoyo. Mwarauke muinire Ngai akene. Athuri nĩ mwĩtĩirwo muoyo. Mwarauke muinire Ngai akene. Athuri nĩ twĩtĩirwo muoyo. Twarauke tuinire Ngai ene athuri nĩ twĩtĩirwo muoyo. Twarauke muinire Ngai ene. Studio. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa no muge ameni. Hallelujah. Hawa watu wako smart. Hawa watu wako smart. Siwapigie makofi kwa sababu ya kuwa smart. Kuna ile theme song yetu. It is a request that all seated men to come. Wanaume wote ambao wameketi huko mnaitwa hapa, kujeni. This song is very simple. It is our theme song. Bwana akiniita na aliniita nifanye kazi yake. Security tunayo hatuna. Security socially tunayo hatuna. We. Haya. Ngai wanjĩtire na niĩ ngĩtĩka ngũrutĩre wĩra waku ũrĩa wothe ũrĩheaga ndĩ ndungata yaku kũna na niĩ nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũikia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩnjĩra ya ma nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũikia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩnjĩra ya ma Ndeithia mũno ngwatanĩro-inĩ ĩno itũ ngũgocithagia mũhoi muoyo na mũndongoria nyumbũrage wega waku na niĩ nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga na niĩ nĩngũikia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩnjĩra ya ma nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga na niĩ nĩngũikia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩnjĩra ya ma twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ tũingagie mĩtwa yothe rĩa twetire na rĩtwa rĩaku tũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai nĩkĩo nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga na niĩ nĩngũikia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩnjĩra ya ma nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga na niĩ nĩngũikia
kũikia mĩtwa yakwa yothe nyonererie akĩnjĩra ya ma tũtongoragie na ũtheri waku nginya tũrĩkie wĩra wa thĩ tũke kũu mũciĩ wa igũrũ tuthamake nawe nginya tene nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũikia mĩtwa yakwa yothe nyonererie akĩnjĩra ya ma na twakinya kũu gwaku kwego gatũhumba thũmbĩ ũthamaki no twĩkĩre gĩcũhĩ gĩa thahabu tũinage ũgoci tene ona tene na ithuĩ na twakinya kũu gwaku kwego gatũhumba thũmbĩ ũthamaki no twĩkĩre gĩcũhĩ gĩa thahabu tũinage ũgoci tene ona tene nitafanya kazi fanya kazi ya Bwana nitafanya kazi kazi ya Bwana. Wasee wapigiwe makofi vizuri. Mwathani akumio muthi ni muthenya munene wa P.C.E.A ni turaingĩria jama twina admission na ngwĩciria mũndũrũme ũcio wothe ũkumĩrĩte nĩ agũtũ join P.C.E.A ndĩrĩ mĩhĩnga ĩragwo ũka ũrĩa ũtariĩ ũcenjie mĩthiĩre woka na admission yayo ĩkũribaga wakorwo mwanake kana mũndũrũme wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 na mbirũ igana ũkĩo tungate tutungatĩre Ngai ngwĩciria mahinda macio makinya inyuothe mũgũkĩte mũtũ join o ũguo tariĩ tutirĩ mĩhĩnga no nĩ ũcenjagia mĩthiĩre waingĩra watwara na ithuĩ gĩkũ kiugaga mũciara mũkũndũ kataki no watwara na ithuĩ nĩ gũcenjia mĩthiĩre ũka ĩtĩkĩra gũtũ join gwakinya mahinda macio Ngai wa moya mũrathime. God bless you. Kwaya tafadhali tuharakishe juu ya masaa.
Makofi mazuri kwa wana choir. God bless you so much. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana, tukihoerwo nĩ mũchungaji. Ciana iria ciĩ gũkũ tafadhali, ciana iria ciĩ gũkũ tuhoerwo nĩ mũchungaji. Watoto kujeni. Watoto kujeni, wenye wako huku kujeni. Onacio maku manyitĩtwo tafadhali marehei. Ko nĩ ũnyitĩte mwana mũrehe. Tugerie kuharakisha mchungaji. Amukira ngatho citu mwathani ni undu wa gutuhe kanya na mweke uyu makiria gutuhe kiheo kia muoyo. Ni wega ni tondu wa ciana ici ni undu ni kirathimo, ni maciaro ma mahoya, na tugetikia ati ni undu wao ni tukenaga twamona tukona ni mahua ma thino. Twamaneana moko-ini maku mwathani nigetha umagiranie na maundu maria mangigiria makinyire iroto ciao. Aya ni andu a bata marakura nigetha matuike uria we ukwenda. Ni ndungata ciaku na njira cia mwanya mwathani twaria kirathimo iguru riao, monekagire makiumagara na magicoka na makiria magithoma na magikinyira maundu maria me mbere yao. We niwe kihoti kia maundu mothe, niwe turagia ciana muono ukamamenyerera na uria ukwenda matuike me moko-ini maku. Na nikio tutari na nganja twi mbere yaku tukite kigoni-ini giki gitanitwe na ritwa riaku, nigetha twarie kirathimo iguru riao, na tukuhoya tio matongorie no mareithie nigetha makure tore we wakurire ukinenehaga ukiuhigaga na ningi ukigiaga na ngumo njega no kirikia wira waku. Ona mwathani niguo turahoya makure institute in your wisdom, makure makagiaga na hinya nigetha mawira maria umeteire kuruta muoyo-ini uyu makamarikia ni undu wa goci wa ritwa riaku. Kimeke wega ntwaguthaitha magitire mirimu, magitire mathina ma ciana nigetha matikae gutahwo ni thi, no makiria mamitorie na undu wa kiugo giaku. Twaneana aciari ao moko-ini maku mwathani hamwe na guardians aria meheanaga na njira nene muno nigetha ciana ici mone gia kuria gia kunywa na gia kwihumba na gwa guikara. Uhoro ucio wothe ti muhuthu no ni uheanaga mwathani twaguthaitha uthio gitungataga aciari na nigetha mathi makionaga uteithio muiganu wa gutungataga ciana ici mahinda mothe, na tondu ni umoe na ni uramona no heanite irathimo kuri ithui tuteithie guciamukira na gucitungata nigetha wega waku uthio ukionekaga. Twakineana moko-ini maku ona irio twi ciana ciaku cia witikio turathime no tuike wega. Reke tukure thiini wa witikio, reke tukure thiini waku, twakura thiini waku tutingihotwo. Tuganage itumi ciaku, tuganage wega waku na tha ciaku cia mahinda mothe. Meke wega ntwaguthaitha na riu mokite midterm twahoya ngwataniro njega na aciari ao magicoka tukamaneana moko-ini maku nigetha mathi makiuhigaga na ningi makihingagia maundu ma githomo kiao. Uguo niguo turahoya aya mari haha na aria mekuria kungi guothe, ciana ciothe cia thi yothe twacitega kuri we tondu we niwe hinya ni wohoti na no ungihota kumatongoria na kumareithia mamenyerere yothe no mahe wega waku na ni kuma riu nginya tene ona tene. Amen. Haya, asanteni. Bwana asifiwe. Mahinda maya tukuigua tukianererwo maundu ni Elder Francis Boro. Praise God Church. Bwana Yesu asifiwe. Badilika kwa mwenzako umsalimie na umpatie tabasamu. Thank you so much. Kwa niaba ya moderator wetu Reverend Gikonyo tunawakaribisha sana
katika ibada ya siku ya leo. Na ikiwa kuna mgeni wowote, tunasema asimame ili tumkaribishe rasmi. Any visitor? Thank you. We have visitor choir. Tuwakaribishe na wimbo. Wageni na mjisikie mkiwa nyumbani. Tunafahamishwa ya kwamba tarehe 2 mwezi wa 4 kutakuwa na Thanksgiving katika kanisa hili. So watu wote wanaambiwa wajitayarishe on district level, on individual level and also the church at large. Mabadiliko yamekuwa kwa program za kanisa, that is Kiswahili and English service itakuwa ikianza saa 2 ya asubuhi inaisha saa 4 asubuhi. Then Kikuyu service itaanza saa 4:30 hadi saa 6:30. Tunafahamishwa ya kwamba Health Board wakiwa na ushirika na AAR watakuwa na medical camp hapa kanisani tarehe 26 mwezi wa 3. Na mambo haya ndio itakuwa ikiangaliwa: blood pressure, sugar, blood sugar, pap smear, cholesterol, dental, physical therapy, nutrition, deworming, HPV vaccine, BMI na optica. Siku ya leo tunaona wazee wamevaa magwada yao rasmi. Kwa hivyo siku ya leo ni commissioning of PCMF na kuna barua nitasoma hapa on the same note. Na nikikutaja jina lako tafadhali usimame on your feet. Tangazo la parokia PCMF commissioning. Pokeeni salamu katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wapendwa hawa ambao majina yao yatasomwa kwenu ndio wamehitimu kupewa tai na koti ili wawe wanachama kamili, full members wa PCMF Men Fellowship Sosiani Congregation. John Kamau Gadhua, Isaac Kiambo Mudhi, Willy Kamau Masharia, Charles Maina na Peter Maina Kangara. Tasia Congregation, Elder Godfrey Dongo wa Rutumo, Moses Gadhara Wanyigi, Paul Kiragori, that is Tasia. Judea Congregation, we have Paul Ndongo Kuria, Stephen Geta Warowe na Peter Safi. Kama desturi ya kanisa, ikiwa kuna mtu yoyote angelikuwa na kizuizi ama habari kuhusu imani, tabia au maisha ya mmoja wao ambayo angekuwa kikwazo katika kanisa lake Kristo, na aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya wao kupewa tai na koti. Siku ya Jumapili tarehe 19 March 2023 today saa 3 asubuhi 9 katika kanisa la P.C.E.A Sosiani. Barua hili limeidhinishwa na Elder Grace Washida Session Crack. Asanteni, kaeni chini. Tuna barua kutoka kwa mchungaji ya appreciation. Tunakumbuka how Sunday was, so the mchungaji is giving appreciation letter na nitaisoma vile ilivyo. Receive greetings in the name of our Lord Jesus Christ, the author and our faith, the Lord of our salvation. This is to convey my sincere gratitude to all members of this dear parish for honoring me on Sunday with their prayer and gift. I feel humbled by your positive gesture, indebted to serve God for the purpose He called me to His glory and honor. May God with His gracious provision grant all of you the request of your petition and find His favor upon your life, and that you flourish in all your endeavors. Always find mercy as you go out and coming in
all your lifetime and be blessed according to God's riches in his glory. Shalom, shalom. All shall be well with you. In all manner of things, all shall be well. It have been signed by Reverend Albert Gekonyo. We have a card of one of our member, the Washida's family. Are they in? Wako Washida's family? Thank you. We have received your card. Na nitasoma venye wametuambia. We wanted to take a moment to thank you for the support you gave us in our difficult time of need. We know how much time, energy, and love you put toward you, and it's such a blessing to be part of you. Thank you for being a friend when we needed you most. God bless you. Other announcements are as follows. Harisi District will meet after Kikuyu service in one of the classes. Muthaiga District will also meet after Kiswahili service in new classes. Central District will meet after Kiswahili service on the same classes. May God bless you so much. My name is Francis Boroa Joroge, and I'm born again. God bless you too kwa sababu ya kutusomea vizuri. Now ihidini riri tukuingira thini wa admission na commissioning ndio sio gweta chairman wa P.C.E.A. Chairman wa P.C.E.A. Kanitha mwathani agocwo ringi muthuri ni Kimani wa Maina muthuri muhonoku witigirite Ngai ndoka mbere yanyu kumumenyithia ati umuthi ni muthenya wa athuri na ni ihinda riega ria gwita office, the executive office etiwega mumamenye ini gweciria twina Mr. Irongo vice chairman Sociani Paris kuja hapa ugo mureto muhio hai please ukai haha tuke maundu maihenya athuri ni andu a maundu maihenya tuna wa secretary kujeni karibu from left niko na Mr. Mwenda the vice secretary, niko na Mr. Irongo vice chairman, niko na John Gige our treasurer, niko na Heston Jiro our secretary, na niko na Francis Gitau the vice treasurer. Hii ndio ofisi ambayo tuko nayo. Then we have our patron Bwana Sharago, karibu. Thank you member. Acio nio twi nao Mwenda na wago congregation ino ya Sociani Irongo de mwe murata na wako ria Tasia, twina Kimuhu na wako ria Judea, twina Jiro na wako ria Tasia na aciangi ni aguku. Asanti. Mahinda maya ngwenda kumumenyithia patron aku. Twina patron wa Judea Mr. Elder Mukono ni wocio. Twina Elder Maroba no ari youth niwe wikuo. Koguo ri mahinda maya tukwenda kwarika muchungaji okay take over. We have admissions kuingiria kwa jama na commissioning muthenya wa muthi. God bless you our reverend. Most welcome. Okay, I just want to call our secretary to call the name. Na tugita maritwa onayo gikorwo hau ni uraigwa we na wito wa gutungatira jama na njira mundurume wothe uri thiini wa P.C.E.A. ni abatire gukorwo akiingira thiini wa jama ona ikorwo ni gakundi kingi giki ni gikundi giaku gia kurithia na gutungata.
waigua maritwa metwo ona ucio ungikwenda ku join ama join. Most welcome. Ya Bwana Yesu asifiwe. Ya tunaanza na admission, turaje na admission. Otogu mwaigua aya ni aria maraneanite maritwa no ni turawe come other men aria mangehota gutu join. From Sosiani congregation we have Bernard Mwaneki, Peter Wanderi. Ndagwita no umere muke ha. Bernard Mwaneki, Peter Wanderi, Joseph Wanyingi, James Chege, Bernard Joroge. Yeah, I think watu wawili wako. Yes. From Tasia we have Ayub Wangondu Dirito, Job Wamai, we have Efantas Mugo, we have Peter Kimani Jambi. Okay, from Judea we have Geoffrey Waiganjo, and we have John Kamau Kuria. Hawa ndio walikuwa wameweza kuandikisha majina. Maybe any other person, any other man who would wish to join them. Hakuna certificate inahitajika, provided unashiriki na sisi, you can join us. Okay. Mchungaji. Bwana asifiwe. Praise be to God. What a moment, what a great day. You know, when you come to God, you come to everything else. We are always told that if God is the only thing that you have, then you have all what you need. Aikoroga ino we nake maria mange mothe wina mo na nitukuria. I think arume acio angi matari ya German ya guild me kwasio todu you must belong, isn't it? You must be no ginyo koro hard taruga mai arume aria meku ugamai akodu wa guild rugama no ko wa guild hati na the not mutumu ya kwetini wa guild ni we mwene aria matari theini wa membership ya jama aria mari ya jama maikarethi aria matari ya fellowship aria matatonyete marugame rugamai we rorosho muriganitie nake umurie eha ucio ikaire thi ndiona muthuru haria ikaire thi ndiuka no cio ni wa egusi mama wewe wa jama. Okay, sawa. Haya ukai ha oguo muhana kujeni hapa togutire entry point ege kujeni hapa wagidio ni ikarethi sawa. There's no other place to get comfort and the right fellowship, genuine fellowship, other than in this divine endeavor. In the membership of the in the membership of the men's fellowship, it is formed from a philosophy of unity, a united force of Christian witness. So it is formed from that end, and I think ni wega kumenya ati wikarania na andu ona no ngokire nyamu wikarania na andu ni kwega tondu meciria maku uge waku hoti waku oka wareho hamwe, then we become a great force.
nĩ arĩ kwa Judea arĩa moka meongerera hena andũ a Judea haha. Anyone from Judea? Anyone from Tasia? We are all from Sosiani. Oh, inyuĩ mũgũkĩte mbere. Sosiani? Almost each one of us. So take their names. Karani. I thought you had done that already. Matiraikara thĩ no kũmatonyia tũkũmatonyia. Now, our list is bigger. Just take their names, and as you take their names, I will read the objective of the fellowship. There are quite many, but I think this is our day. We need to hear them. The fellowship shall endeavor to be men's united force in matters covering faith, witness, and service to Christ, and to serve God and glorify Him at all levels of church life by participating in church activities as individuals and to the community and the nation, guided by the following objectives. 1, to encourage members to discern through Scripture positive Christian contribution and living in all aspects of life, and to find ways and means of bearing of fruits of the Holy Spirit. 2, to build up a Christian character by encouraging regular attendance at public worship, the reading of the Scripture, and more so, witness to Jesus Christ. To encourage and develop a living Christian fellowship among members of the fellowship as disciples of Christ. There are several objectives, and it's good to go through them. To encourage a sense of responsibility and service towards others, especially those who need practical or social or spiritual assistance. To develop a relationship in sharing and to provide opportunities for guidance and counseling among members, families, and youth. The other one is to support and encourage one another in upholding the Christian faith on both personal and social responsibility. Another objective is to establish a forum of discussion on specific issues affecting Christian life, service, and witness. Maundu ma lesbianism, ma gender inequality, ma kuinuka tene, ma kunyua maĩ handũ ha kunyua kĩndũ kĩngĩ. Rĩu maũndũ ta macio makaragĩrĩrio. Mũrakwĩga kaba kunyua iria, na ũngĩigua mũthuri athurĩte kunyua iria, ona ng'ombe no eke atĩa? No aige ng'ombe. Nĩ maũndũ nĩ maingĩ haha. To support and participate in development and maintenance of church facilities, to be involved, to strengthen and enrich the family by encouraging of mutual support for family welfare and spiritual growth in order to function as God intended. Kuhoya na gutua mainstream your role, your priesthood activities. To initiate and develop channels of communication to encourage sharing in fellowship with other Christian and organizations, and to encourage members, both individually and collectively, to be involved in mission and evangelism activities. To encourage members to discover their full or part-time Christian vocation, and as brothers and sisters, keeper, to be concerned about the welfare of those less privileged and they need our help, and to discover our talents and our capabilities to furtherance the kingdom of God. We all don't differently, we know that. Na iheo itiganite. Athuri matishindanaga, no ne mataithana. We are not here to compete with one another, but we are here to complement one another. Na tũroigire atĩrĩrĩ, mũndũ ahũrwo nĩ mũtumia wake, akera ũcio ũngĩ nĩ ndĩrahũrirwo, magacĩa. Nĩgetha ũcio ũngĩ akamwĩra atĩ ũrahũrirwo nĩkĩ? Nake agakiuga atĩ nĩ gĩtũmi akĩrwo garũrĩra, cenjia. Tondũ tũtiugaga, rĩu tũhũragwo tũgathira. Rĩu tũroigire, rĩu mweke ũyũ waheo rĩu nĩ wa kuonana na kwaranagĩ, tondũ tũroigire atĩ athuri matingĩkwaragia ũhoro wa kũgũra shares, no guo mararĩrĩria wa mĩgũnda wa kĩrĩa kĩngĩ, nĩ mario na ũhoro wa nyũmba na ciana ciao ũrĩa ireka na harĩa makinyĩte. Hau ti hega. Nĩ twagĩa na platform ya ku address our own issues, and we want to say that we are so glad to find you here, and because you are before God, you are a witness of saving grace. Amũrutĩte kũraihu. Ihoya ritũ ta kanitha nĩ amwĩke wega, amũrũgamie wendo-inĩ wake, amũrũgamie kiugo-inĩ gĩake, tondũ no kiugo gĩake kĩngĩmũrũgamia,
mwende Ngai na mumutungatire na kiheo kiria wina kio kirehe nyumba-ini ya Ngai, kirehe muciĩ waku, reke kioneke kiheo kiu, that ability, that skill, that competence that you have, don't shy, bring it out, nigetha rehe ugoci gwaku muciĩ, mawĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga, na ndũkaigue thoni kuga we wa ngwatanĩro ĩno, ndũgaconoke kuga we wa ngwatanĩro ĩno na kwĩraga andũ arĩa angĩ ũhoro wayo. Nĩtwaiguanĩra hau. This is a great force. Na rĩu tũkũmũria, tutirĩ na enough of that, tuturĩrie kanitha, rũgamai, areke maturie maru harĩa marĩ, turiai maru, na mũndũ wĩna challenge ya iru ndakae gũturia. Kanitha ũyũ ũngĩ, ithuĩ angĩ tũrũgame, Ngai tũhoe. Mwathani, we ũtũraga tene na tene, ũtũmaga maũndũ marĩa mega mekĩke. We nĩwe wĩtaga andũ aku gũka wendo-inĩ waku. Mũndũ angĩtwo nĩ maũndũ kana indo kana kĩndũ, no tha ciaku nĩ irutaga mũndũ ũkombo-inĩ. Aya tũramarĩria kĩrathimo, nĩgetha ũmarute ũkombo-inĩ o wothe, ũmarehe ũhotani-inĩ waku, na maikara wendo-inĩ waku nĩ ũkũmatungata, ũtungate mĩciĩ yao, ũtungate atumia yao, ũtungate mawĩra mao, ũtungate meciria mao, na nĩgetha matanya marĩa matanyaga gwĩka na kũhingia mekage maũndũ marĩa mangĩtũma rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ona rĩgocagwo. Mahe thayũ wa ngoro na wa meciria, mahe thayũ wa mwĩrĩ ona wa meciria, Mwathani, makũre makĩmenyaga wendo waku, noguo ngĩmahotanĩra. Aya twaria viva yaku igũrũ rĩao mawĩra-inĩ mao, twaria viva yaku igũrũ rĩao ũrĩa wothe mekaga o mũthenya, na tũkaria gũtherema, tũkaria gwĩkĩrĩrwo, tũkaria ngumo njega, nĩgetha ũmarute ũkombo-inĩ ũrĩa wothe ũngĩmona thĩinĩ waguo, ũmarehe ũtheri-inĩ waku, tondũ ũtheri-inĩ waku nĩ kũrĩ gĩkeno, ũtheri-inĩ waku nĩ kũrĩ kĩrathimo, ũtheri-inĩ waku nĩ kũrĩ ũtoria. Matoranĩrie kũrĩa maragerera maũndũ-inĩ maritũ, mahe indo cia gũgũtungatĩra na gũtungata maũndũ marĩa mamakoniĩ, matongie maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha matũre marĩ andũ aku, na makĩria gũkaga nyũmba-inĩ yaku, gũkũinĩra na gũkũgoca, na cio iheo iria ũmatungatĩte nacio o mũndũ individually. Mwathani, twagũthaitha ũmateithie kũmenya o mũndũ kĩheo gĩake, ũmateithie kũmenya o mũndũ ũhoti ũrĩa thĩinĩ waguo. Amwe marĩ haha nĩ aini, na no magũkumie na ũndũ wa kũina, arĩa angĩ nĩ arutani, no mateithie na maũndũ ma kũrutana, ũmahe mĩeke yothe ya kũhũthĩra iheo iria ũmatungatĩte nacio, mahe gĩkeno magĩkũrutĩra wĩra, na makĩria maũndũ mothe marute with a voluntary spirit, tondũ twĩraga atĩ twerutĩra na ngoro ya kwenda, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩnoga kũruta wĩra waku. Mahe ngoro ĩyo ya kwenda gũka nyũmba-inĩ yaku, gũthoma kiugo gĩaku, kũhoyaga na family ciao, ona gũcokia ngwatanĩro gatagatĩ kao na atumia ao, na maũndũ marĩa mamakonio na mawĩra-inĩ mao. Aya marogacĩra, oro marathima no matuge, makiumagara na magĩcoka makona wendo waku, na ũmagegie na kũmeta ũtungata-inĩ ũyũ, ũmagegie makĩhũthĩra iheo iria o mũndũ mũtugĩte nacio. Matũrie wendo-inĩ ũyũ, matũrie thakame-inĩ yaku, nĩwe theragia na ĩkahe hinya. Ũguo nĩguo tũrahoya, ũmatherie, ũmaninĩre nganja, ũmaninĩre guoya wa gũgũtungata, nĩgetha mĩciĩ yao ĩtuĩke mĩciĩ ya kĩrathimo, mĩciĩ ya kĩonereria. Meka wega, nĩ twagũthaitha maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku ũmatongorie, tondũ nĩ mendete nao makwende, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amina. Asanteni, simameni. Rĩu hwaĩ-inĩ mũndũ atigĩrĩre nĩ ahoera irio, nĩ ahoera family, na ndũkariganĩrwo nĩ gwĩkaga. It is a voluntary, sir. You know, when you do it voluntarily, you don't get tired. You do it today, tomorrow, and all the times. You just do it because it is on voluntary basis. So take those principles na muikare na Ngai mahinda mo. Mwathani aromwĩka wega na mutungatĩre, na I can see ona ngugĩte nĩ tacia nĩkĩ nguonete tarĩ eroda wa district ĩmwe, kana arĩtuĩka ndakĩhoerwo nĩ arĩa mahoyaga. Cio nĩ eroda mwega mũno. Ũyũ nĩ eroda waku matacia no ya gũkũ Sociani. You are from Sociani. Nĩ mũtio no ona nĩ ahĩtũka ngũnjiri. Ũkai wĩra-inĩ wa Ngai tũtungate hamwe. Muona eroda ũngĩ wĩ haha mariganagie na Caragu. Hena iheo nyingĩ mũno twĩ nacio haha.
we are equal to it. Are we not? So elders, kujeni hapa tusalimie elders wenzetu. No confirm, mata confirm itu. Intercessors mathima kihoyagira athuri atondu mĩciĩ wengi agira ni bũrũri-inĩ weka atĩa, bũrũri-inĩ wagira. Sasa na nda mwingine hapa Veritasia ama ni huku, ni hapa. Sunday makaheo rwimbo no nĩ magatongoria Sunday nĩguo kwĩna health camp ona kwaga nyĩmbo ingĩ matikana imoki makaheo na ndamona nĩ aigana tondũ na chairman wa kwaya ĩno rĩ ndakĩrĩ haha koguo ũka-organize kwaya tarora andũ aku aborũgame hawa ikinya rĩmwe chairman tarora andũ aku wamona bas rwĩmbo rũu rũcike Sunday makaheo rwĩmbo rwao tondũ haha nĩho tũngĩkenera na nĩho tũngĩrutĩra iheo ci tutiringagĩrĩrio gũka wega-inĩ wa Ngai nĩ kwendithio nĩ Ngai. We are so happy for you. Nĩ tũkũmageithia tũtigeithanagia no nĩ tũgwĩka atĩa tondũ tutirageithia andũ oro ũguo nĩ elders wenzetu Ngai mũgĩtũgeithagia haha. Karibu sana. Thank you very much. Be blessed. Karibu sana. Be blessed. Karibu sana. Karibu sana. Tumtumikie Bwana. Karibu sana. Thank you. Karibu sana. Karibu sana. Mutikihoro na reka ruhika mutarona. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Hey, my friend. Kuongerereka elders ya incoming mate ukamugeithagia ta elder incoming tia kumugeithagia oro uguo tari member wa kawai aya ti member kawai ukamugeithagia uguo to ni gukaro no gukinya etekete atia na mundu wi njira-inĩ ri na ore wikaire thi ni mahanaine maikaire thi kana ni mambiririe rugendo mutike maririkane na mahoya no ukamugeithagia tari elder incoming ona wona agwite uguo koranywa thigara 10 nginywa ungiona kinywa 2 ni inka ni anyihia ithe ndanyihia ukamenya ungiona riu ndaranywa 3 ni inka na aranywa rucini hwaini agatigana nayo ungiona agereire kirabu tiga kuga ati ni uramuonire ha mbere ni kuma aroima Yo tido kiuga ati riu ati mararugamirio hau na no guthuka mareka atia we wi mwega we urarorana nagahe na mundu hawi na spiritual meter ya guthima andu ariega na aria matarahota aya ni inika niguka maroka na tumahoere maki ni megukinya ka mati gukinya aya ungitigara ta ciamani tia kwe gukinya ega ciamani wa kwaya tigukinya turakinya ithui oro cithe ti mwega. We thank God for you na ni mugukinya hau mwambiririe riu ni ikinya rie onayo rona me haha thutha wanyu aya amwe ao mari oru kumukira
ona amwe tumonaga tukoigata matari ho no ni Ngai wamarehire ha ona inyuĩ rĩu niho mũrakinya na mĩciĩ yanyu ĩrogĩa na ngwatanĩro njega na tatumia otani marugame harĩa marĩ atumia athuri aya nĩ marugame ukai haha ũmũthĩ mũndũ arũgame thutha wa mũndũ wake mũndũ arũgame thutha wa mũndũ wake mũndũ arũgame thutha wa mũndũ wake rĩu nĩmaigua athuri aitũ nĩ gũkinya marakinya twamwĩta haha mũtikamatĩrie nĩ atumia no matĩrie athuri mwenye athuri aya twiga he handũ maroka mateithio na maigwo wega na maigane wega nigetha kanitha ũhote kũrũgama na to kanitha community ĩhote kũrũgama mwathani amwĩke wega amũkinyĩre kĩrathimo gĩake na inyuĩ atumia wendo wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu nigetha mũhote gũtungatĩra athuri aya na kuma rĩu gũthiĩ na mbere ona wamwĩta ithe wa ciana ciaku to nĩguo gũtariĩ ũgacoka ũkamwĩra ũkaririkana nĩ Erodo ũreka atĩa uroka rĩu mwaragĩrie ta Erodo ũroka rĩu we wĩ ndikoni wake wona Erodo wĩna ndikoni district ĩyo nĩ ĩgũkũra mũciĩ ũkũre bũrũri ũkũre wĩra wanyu ũkũre mũrathimwo na mũgĩe na favor ya Ngai maũndũ-inĩ mothe ithe tutiakĩa meet the coming elders na twaadmit ndikoni ciao karaithe mahũrĩrwo rũhĩ rwega sawa sawa Thank you. Acio othe mauma haha mbere after service nĩ makuona atongoria aya twĩna lunch yao acio lunch yao nĩ yaharĩrio na their spouse ĩ haha na moke makĩheagwo kandi na ibuku rĩa moto wa P.C.E.A nĩ makũiciwo na kandi na maũndũ macio mangĩ nĩ makũborwo koguo matikainũke lunch yao nĩ harĩrie. God bless you. To this stage wege nayo niyo ya commissioning. Hawa ni wale sasa wanavalishwa tai na majina yao iko hivi from Sosiani. Nikiwaita mtu akuja na spouse. Sosiani congregation we have John Kamau Gathua. We have Isaac Kiambo Mudhi. We have Willie Kamau Macharia. We have Charles Maina. We have Peter Maina Kangara. Tasia congregation. We have Elder Godfrey Dongo Warutumo. We have Moses Kadhara Wanyingi. We have Paul Kiragori. From Judea congregation, we have Paul Dongo Kuria. We have Stephen Gitao Waroe. And we have Peter Shavi. Mchungaji.
Uteithio witũ umaga kũrĩ rĩtwa rĩa Mwathani, nĩwe ũtũmaga na nĩwe wĩtaga ndungata ciake ũtungata-inĩ wake, na akamahotithia na ũndũ wa tha ciake nĩgetha wĩra wake ũthiĩ na mbere na thiĩ akĩgocagwo na agĩkumagio mahinda mothe. Inyuĩ nĩ mũĩ, and I think we have sat together na nĩtwarĩtie na kĩama gĩa kanitha gĩgetĩkĩra na mũkanĩrĩrwo maita matatũ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wanyu na mũrũgamo wanyu wa ũkristiano nĩgetha mwĩtĩkĩrio mũtuĩke full members a jama. Arĩa angĩ nĩ kwambĩrĩria mambĩrĩria na no megũkinya haha, na that is our prayer. Within no time they will join you. Na inyuĩ muoete makinya na mũgakinya hau, tukagatha Ngai mũno nĩ tondũ wanyu na tukamũhoera kĩrathimo, tukamũhoera wega wa Ngai na tukamũhoera gũtherema na njĩra ciothe. Mĩciĩ yanyu ĩrogĩa thayũ, ĩrogĩa ngumo njega, na tukaria kĩrathimo nginya kũrĩ ciana cianyu, nĩgetha rĩrĩa ũratungatĩra Ngai wĩra ũti wa tũhũ nĩ ũrĩ kĩrathimo, nĩ ũrĩ ũtugi waguo. Na ningĩ nĩ mũteigua chairman akĩrwo nĩ egwĩkĩrwo cukuru akaregera haha na gũkagerio na gũkerwo nĩwe egwĩkĩrwo na ekarema, tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩnene. So we thank God for you, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ ekũmwĩka wega. So gũgũturia maru nĩgetha tũhoe. Kanitha rũgamai. Mwathani Ngai we ũtũraga tene na tene, na we hinya waku ũhingũkĩirwo nĩ ngoro citũ, tũgagũthaitha tũgakũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici wĩtĩte wĩra-inĩ waku, nĩgetha magĩe na ũhoti na magĩe na irũngũ rĩrĩ rĩa gũtuĩka andũ aku kũna, nĩgetha makũrũmagĩrĩre mahinda mao mothe, hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ndwari, ona rĩrĩa marĩ na maũndũ ma gũcokeria ngatho mahinda mothe magwĩtĩkie na makwĩrĩgĩrĩre, nĩgetha ũtũre wĩ Ngai wao na matũre marĩ andũ aku kũna, ũtheremie ngoro ciao gũkwenda na gũgũtungatĩra, nĩgetha mawĩra-inĩ mao mone favor yaku, ũtũranie hamwe nao, nĩgetha matũre marĩ andũ aku na wĩ Ngai wao, kĩrathimo gĩaku gĩtũre igũrũ rĩao kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Haya, rũgamai. Ofisi wasimame hapa, tukuruta hamwe tukwambĩrĩra. Ngai tũhoe. Mathaga maya nĩ twamamũrania na nguo ingĩ o ciothe ingĩkĩrwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ, no ici tai arĩ mathaga ma witness na kuonania atĩ ti-itherũ nĩ makinya gĩkĩro kĩngĩ, rĩrĩa igwĩkĩrwo makaririkana nĩ ũtungata, nĩ kwĩheana, nĩ kwĩnyihia, nĩ gwathĩka, nĩ gũkirĩrĩria, ona nĩ gũikara ta ũrĩa we ũkwenda maũndũ-inĩ mothe. Rĩrĩa ikwĩhumbwo ti nguo cia kawaida, no nĩ nguo cia ũtungata, makiumagara na me kũu mũciĩ, riri waku na wega waku ũkonekaga. Twaciamũrania na nguo ingĩ o ciothe, ici ituĩke nĩ cia gũkũgocithia na gũkwanĩrĩra na kuga ũrĩa ũtariĩ na gũkuonania kũndũ guothe, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Haya. Atumia maneo ta icio ahũgũkĩrei na kũu, tũroigĩre rĩu nĩ mahinda ma gũkundũra. Haya, mainarora na kũrĩa, mũndũ arore mũndũ wake, ndikana rũciinĩ mũndũ arĩũkagĩra gwĩkĩrwo kana nĩ gwĩkĩra, no nĩ mũgũkĩrana. Mũndũ arore mũndũ wake wega, kahora wega. Kahora muheta hiyo torenda, tukamĩoheta arĩ kwĩruta ho, ohata ũrenda kahora ũtarĩ kũndũ ũrathiĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ, yoho wega.
tiga matangĩtwĩra nĩ maraigua wega no rĩu atikĩrĩ na mahinda ma ũira. Kahora ũcio nĩ cabi warũgama ũguo. Na rĩu ndĩ kuburi ũtangĩhingũra. Sawa sawa, that's good. Mũndũ arĩkia akarora mbere, mũndũ arĩkia akarora mbere. That's good. That's great. That's great. And you are very smart. Very smart. Yeah, you look different. Hence, therefore, think differently. Now that you have come to this level, then do it differently. Walk differently. Have a paradigm shift, an attitude change. Na ndũgacenjio nĩ andũ. Reke Roho wa Ngai agũcenjie. Be a prayerful person in your home, and everything else that you do, mainstream godliness. And you'll always find peace of heart and also a peace of mind. That's our prayer. Andũ acio nĩ athaka. Athuri taya. Athuri taya. Ngai nĩ mwega nĩ atũma tũmone. Sawa sawa. We thank God for you. You are smart. Then you go to the next way. Yeah, magoti. You turn to your spouse. Ekĩrwo wega ndakaheo wĩra wa atĩ no guoko ekuoyo akaharũkio wega kahora. Ũreciria araigua atĩa? Kahora. That's good. Kahora. Athondekwo ta mũndũ ũrenda. Kahora. That's great. Hey, you look fine. Akimwona haha rĩ si munawaona murona mahana atĩa wega matigĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwega rũngĩ makĩine haha hanini na makĩgeithanie tũkĩone ũrĩa andũ angĩ no makorwo thimũ-inĩ rĩu wĩra nĩ waya. Haya onakorwo nĩ rwa mũtara. Bona rwa mutara uragwikira no toinire haya nimabe mageithanie ni rũgũka rwĩmbo. Haya geithaniai tutigutira tukimuria ni atia ati sawa. That's good. No ntoiga thuri gwikinya rũcio kana wiki ĩno mamutware handũ tondũ inyuĩ mwameka wega muhe atumia anyu treat kidogo no nĩ mũgũkĩmenya ũrĩa mũgwĩka. Ndikuga ta Gachagua ndikerwo nĩ ndathũkia. Haya nĩ twaruga na rwĩmbo rũu
Twaga maritho itu ni agututongoria hau. Mwathani akĩhũra rũĩndo andũ arĩa mendaine ndikenda kũriganĩra. Ngikiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime. Mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩraba. Kĩndũ niĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi atino rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩraba. Kĩndũ niĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi atino rĩake. Ndĩmwĩtaga ndamuonia ikeno torĩa Mwathani aranjatha. Anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe wendo kwenda gũthurĩrwo. Mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩraba. Kĩndũ niĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi atino rĩake. Sawa, hiyo imeisha. Sawa. Right na gũkũ rĩu. Asanteni sana. Twina one of us urenda gũcokia ngatho tukumuhe mweke ũcio. Who is this? Oh, ni Maina. Okay. Haya. Mwathani akĩhũra rũĩndo andũ arĩa mendaine ndikenda kũriganĩra. Ngikiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime. Ngikiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime. Mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩraba. Kĩndũ niĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi atino rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩraba. Kei tũhoe. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku. Ũkamũharĩria na ũkamuonia nĩ gĩtũmi kĩega gĩa gũcokia ngatho. Ona ikĩro rĩrĩ na harĩa ũkũmũtwara na maũndũ marĩa me mbere yake. Twaria kĩrathimo na ũhotani ũromoneke na njĩra cia mwanya. Matungatagĩre mahinda mothe. Ona ningĩ kũmonia atĩ wĩ hamwe nao na ndũrĩ hĩndĩ ũkũmatiganĩria. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo twaria ũtungata waku thĩinĩ wao ũthiĩ ũkĩonekaga na njĩra cia mwanya. Marathime no meke wega maũndũ-inĩ mao na matũre makwĩhokete na matũre me ndungata ciaku kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Haya. Elders yukai haha tugeithie andũ aya. Arĩa maima hatua kidogo nĩ gũkinya makinyĩte. Rĩu aya ona ndiũĩ nĩ nyeni na marigũ. Aya nĩ akinyu. Sawa. Geithiai mũgĩikaraga thĩ. I am
Bwana asifiwe. Kaya murathime, karibuni sana wanaume kwa hii ushirika. Mahinda ma tukuigua tugutongorio tithe and offering ni Elder Sharago. Tithe and offering. Bwana asifiwe. Ni gwakinya mahinda mangĩ mega tugoce Ngai na iheo iria tuhetwo gĩcunjĩ gĩa 10. Tuthare mathaa gĩcunjĩ mũndũ na gĩcunjĩ gĩa 10 na ũtũmĩte gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ na ũraharĩria gũtũma ithuothe tumĩre ha mbere 10%. Mũndũ wĩna nake mũndũ ũrenda gũtũma na studio man utuhe pay bill o display. Karibuni haraka tuharakishe. Na tuombe. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wako kwetu hauna kifani hata kidogo, adhuhuri ya leo tainamisha nyuso zetu kwa kusema asante na kusema umetuguza au katufanya tunyenyekee mbele yako. Angalia watu wako uliojichagulia wewe mwenyewe, ukatuambia ya kwamba vitu vyote vya ulimwengu, mali yote ya ulimwengu, vitu vikubwa na vitu vidogo, vyote ni mali yako. Lakini kwa vile unaendelea kutubariki, tarudisha asante na kuweka wakfu mali kidogo ambao tunakurudishia. Si kwamba wewe ni fukara ama maskini, lakini ni kwa vile unatubariki. We give because we are blessed. We don't give so that we are blessed. Na kwa hivyo Mungu wabariki, bariki na biashara zao na kazi zao na nyadhifa zote ambao wamepewa, ndipoza wapate kidogo cha kukuletea. Wakumbuke katika hali yote ya maisha, au wakumbuke hata jamii zao. Kwamba haya tukiamini katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amina. Mwathani akumio twina andu maracokia ngatho Thanksgiving, watu wa pikipiki wakuje pande hii. Kuna praise team pia, na kanisani wako na sacrifice. So na wale wengine wote muda ina shukrani moke. Basi dagweta akipikipi kujeni pande hii, akipikipi kuje pande hii.
kuna wako na sacrifice please and kanisani wakuje pandeni tu hapa, kujeni hapo kwa madhabahu, pandeni, siogope hapo. Haya, tuko na kanisani, wakuje pande hii please team. Please team. Kuna wengine wako na shukrani kwani agema na gatho. Please team, please team. Kuna nafasi hapa juu ama sawa tucokagia ngatho ni uria Ngai atwikeire. It is out of heart. It's a voluntary activity. You are not forced to do it. Voluntarily you count your blessings and then you respond to God's goodness. Na andu a piki haria tondu ni aratakwa na oni maranjirie ni uria Ngai amekaga kama gitira kama hethayo kama maundu macio mothe ni maguka gucokia ngatho na maguka guku ikiu tikirathimo ni guti mundu tangicokia ngatho tondu guti mundu Ngai atatugaga na njira ya mwanya na ni nguria chairman wao agwete kaundu because it is needful. Karibu sana. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena kanisa. Majina yangu ni Joseph Jiro. Sisi ni watu wa bodaboda ya Suja Mall. Na kando na Suja Mall tuko na sako inaitwa United Suja Bodaboda. So tuko na watu ambao wapepei Suja Mall lakini wako within Embakasi. Kama vile Reverend amesema, Reverend amekuwa rafiki yetu na sio rafiki tu. Wakati alikuja hapa, alikuja akatutafuta, sio sisi tulimtafuta, na akatuunganisha na akatupea hekima ya ajabu. Na kwa sababu tangu akuje hapa tumeona akienda na spindi ambayo tukua tunaona mbeleni. Wakati tumekaa kwa zile mikutano zetu, kwa sababu sisi ambao tuko hapa ambao ni group ya Suja, tunapepea Suja, tukaamua kuja kurudishia Mungu shukrani. Na kwa sababu tuliamua kufanya Reverend kama our patron, tukaamua sisi wengine wa bodaboda, sisi ni team kubwa lakini wengine wetu hawako pamoja na sisi, lakini atushiriki hapa sisi sote. Kama mimi ni wanjama ya mahali ingine, lakini nilisema leo nitakuja kusoma hapa kwa sababu mimi ni kiongozi wa kikundi hii na Reverend ametuunganisha zaidi, ametupea hekima zaidi. So tukaamua kwa sababu yeye ni our patron, tukaamua tukue na common ground, na kwa sababu madhabahu yote tunaamini pia hii inatutetea kama watu wa bodaboda, tukaamua tuje tulete sacrifice yetu hapa kanisani, na ndio sababu tuko hapa na tunashukuru sana. Mbarikiwe sana. Haya basi tupige magoti ili tuweze kuomba. Watu wengine tusimame wote. Neturagucokeria ngatho Ngai mwega na mutugi. Asante kwa sababu ya vile ambavyo umekuwa mwema kwetu, umetuongoza kwa njia nyingi, umeturehemu kwa njia nyingi, na pia neema zako zimekuwa juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya walio mbele zako wakitoa shukrani kwa vile ambavyo umewafanyia mengi na makubwa, mengine hayahesabiki. Ni maundu maingi muno thii tukimatugaga no kimekaga na matire no ndu mangehota gwika tigo guka gucokeria ngatho na kuga ni wikite wega. Tukaririkana andu aitu a pikipiki wega ni tondu wao Mwathani, ukamahe wira wa kuruta, ukamagitira, ukamamenyerera, tukakwaria kirathimo iguru ria miturire yao, marokinyanira, marogacira, maroumana na maundu maria mataringaine na wendo waku, nigetha mature makugocithagia na wira marutago gie na umithio, na muico-ini makoiga titheru ni undu wa kumahe wira wa kuruta ni monete kirathimo. Turaria uhotani waku, maundu maria mabangite na magatanya Mwathani uromakinyaniria, kuria mendaga guthie uromatwara, kiria mendaga kugia uromahe tondu we muheani. Fedha na dhahabu ni ciaku, na riu moka kigongoni-ini giki na magutia ni tondu wa wega waku Mwathani. Twarana nao aria mari na micii matungatire, na aria matari nao Mwathani umahe kiria giothe metitie, na tondu ni woheanaga
watwira dhahabu na fedha ni ciaku na thĩ ĩno nĩ yaku na ithuĩ tũrĩ aku, matungatĩre no meke wega Mwathani, nĩgetha rĩtwa rĩrĩa magwetanagio narĩo rĩtarĩ rĩega. Aya nĩ amũrania na marĩtwa macio, aya nĩ ahotani, aya nĩ megũkinyanĩra, aya nĩ mekũgĩa na kĩrĩa matanyĩte mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani. Mahe ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria, na nĩgetha makĩruta wĩra marute na ngwatanĩro, na nĩguo monage maciaro ma wĩra wao. Tũkaririkana praise team, nĩ wega nĩ tondũ nĩ marehe nao sacrifice ya mbere yaku, magĩkwĩra nĩ mekwenda gũkuona, nĩ mekwenda gũtungatĩrwo nĩwe, nĩgetha marute ũkombo-inĩ othe ũngĩmona thĩinĩ waguo, nĩgetha magũtungatĩre na roho, magĩtĩkagia atĩ wĩ hamwe nao nĩ ũkũmatongoria mĩciĩ-inĩ kwao, mawĩra-inĩ mao, ũrĩa wothe mekaga Mwathani marogacĩra. Aya nĩ arathime, matungatĩre, magarũre arĩa magĩrĩirwo nĩ kũgarũrwo, monie wega waku Ngai ithe witũ, mamũrĩkĩra me nduma-inĩ, nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩthiĩ gĩkĩonekaga na njĩra cia mwanya. Tũkũneana members aitũ arĩa othe me haha Ngai mokĩte nĩgetha macokie ngatho. Tũkaririkana Mũtonga na famĩlĩ yake, tũkaririkana Ngũnjiri na famĩlĩ yake, aya othe Mwathani mokĩte nĩgetha macokie ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani, monekere na njĩra cia unya, magegie na ũtugi waku, twaria kĩrathimo, twaria wega waku, twaria ũhotani, ũmonekere na njĩra iria itangĩmenyeka, na tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega, thĩ nĩ yaku na ithuĩ tũrĩ aku. Reke marutage wĩira atĩ nĩ ũmũrutĩte gĩkĩro kĩmwe ũkamatwara kĩu kĩngĩ. District ĩno ya Savannah twamĩneana moko-inĩ maku, no magĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi Mwathani, twagũthaitha mĩciĩ wera ũgacĩra, marokinyanĩra na ũndũ ũrĩa mendaga gwĩka na kũbanga maũndũ macio matingĩkinyanĩrio nĩ andũ kana hinya wao, no nĩ kĩrathimo gĩaku. Twaria ũhotani igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ũromeka wega, nĩ ũramona nĩ hungĩkĩirwo nĩ ngoro ciao, na ũkamenya metanga, amwe nĩ kũrĩra mararĩra, arĩa angĩ marĩ na mahinda maritũ. Mwathani twagũthaitha marahũre, mahe kĩrathimo gĩaku, moke kũruta ũira atĩ nĩ wĩkĩte. Ngatho ici maracokia nĩ wega waku, kĩheo gĩkĩ maheana nĩ wega waku, marathime no matuge, matikanage no maingĩhĩrwo nĩ wega waku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Asanteni sana. Na andũ a pikipiki a bodaboda twaima, ranjio ĩrarĩo nĩ andũ a njama, ithuĩ tũrĩ ayo, ithuĩ tũtigathiĩ tũtarĩte. Sawa sawa, asanteni sana. Deacons.
Mwathani akumio nĩ tũĩ maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wa bũrũri kwĩna thĩna, no Ngai we nĩ akũhete na nĩ wega tũkaririkana atĩ twĩ nao maragerera moritũ-inĩ, angĩ nĩ marararĩra na nĩke matige kũrarĩra, tũngĩhota kũmahe. Tũtiheanaga nĩ kũgĩa, no tũheanaga nĩ wendo. Kĩrĩa wĩna kĩo, ũngĩona ciringi kĩbaũ, ũngĩona 100, ũngĩona 50 na ũngĩona 1000, tugerie kũfeed arĩa twĩ nao. Kĩondo kĩu nĩ ona feed a family. Kei twĩheane, tuhote kũnyitĩrĩra arĩa twĩ nao thĩinĩ gwitũ. May God bless you. Mũkĩrutĩra kũruta wĩra gwĩka ũndũ ũcio. Jehova Ngai atĩ nĩ ũkwamũkĩra igongona rĩa ngoro citũ Jehova. Tũkire nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani kũrehe ngoro citũ Jehova, gũgũcokeria ngatho na kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kuona atĩ Jehova Ngai nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Na Jehova Ngai Mwathani nĩ watũrathimĩte na indo ici twakũrutĩra. Twahoya Jehova Ngai ũngĩciamũkĩra. Nawe Mwathani ukire gũtũrathima o mũndũ ihinda rĩake. Jehova Ngai tũtikanage Mwathani. Jehova Ngai andũ aitũ matikanage. Na Kenya Mwathani ĩrĩ yothe Jehova ndĩkanage Jehova Ngai witũ. Igongona rĩrĩ Mwathani twakũrutĩra twahoya Jehova Ngai rĩgatwaragĩrĩria. Jehova Ngai ona rũciũ Jehova Ngai nĩtũretĩkia Mwathani. Igongona rĩrĩa twaruta nyũmba ĩno Mwathani witũ. It is not in vain, King of all glory. Thy peace shall surpass human understanding, Jehovah Father. We call you Jehovah Shalom, our peace. May your peace reign in all the counties of Kenya, Jehovah Father, according to your will, mighty Redeemer. Tigogwatha Jehovah Ngai, no nĩ wendo waku Ngai. Mwathani nĩ twaruta ingĩ Jehova Ngai cia gũteithia arĩa Mwathani mangĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte. Twahoya Jehova Ngai ũngĩmaririkana. Guoko gwaku kũu gũrathimaga andũ aku Mwathani. Ona o Mwathani twahoya ũngĩmarathima kũringana na kwenda gwaku. That's our prayer of faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Tukwenda gũthomerwo ciugo cia Mwathani iria tũtongoria ũmũthĩ thĩinĩ wa Isaia 55
Isaiah 55 1 to 11 tugithomerwo ni John Kimani. Ithomo rĩa kerĩ nĩ Matthew 28:16 to 20 tugithomerwo ni Francis Gitau. Ithoma ritũ rĩkuma Isaia o toguo mwaigua 55 kwambĩrĩria 1 nginya 11. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 870. Na angĩkorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie. Atĩrĩrĩ, inyuothe arĩa mũnyotiĩ-rĩ, ũkai maĩ-inĩ. Onake ũrĩa ũtarĩ na mbia nĩoke. Gũrai irio mũrĩe. Ĩni, ũkai mũgũre ndibei ona iria. Mũtarĩ mbia mũkaruta. Ona kana kĩndũ gĩa thogora. Nĩkĩ gĩtũmaga mũrutĩre mbia irio gũtarĩ? Ningĩ-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũnoge mũkĩruta wĩra kĩndũ gĩtangĩmũhũnia? Ta thikĩrĩriai. Nakĩo ngĩmwĩra mũrĩage kĩndũ kĩrĩa kĩega, ona mũreke ngoro cianyu cikenagie na nyama noru. Endithiai matũ manyu harĩ niĩ na mũthengerere. Thikĩrĩriai, nĩ mũgũtũũra muoyo. Na niĩ nĩngũririkanĩra na inyuĩ kĩrĩkanĩro gĩgũtũũra tene ona tene. Nakĩo kĩa mĩtũgĩre ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩngĩaga. Oĩ, Daudi erire atĩ nĩakĩona. Atĩrĩrĩ, acio nĩndamũheanire atuĩke mũira harĩ ndũrĩrĩ, na atuĩke mũtongoria ona mũnene harĩ cio. Atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũrĩa ũtoĩ nĩ ũkarwĩta, no ruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaũku-inĩ rũteng'eragĩrio nĩ ũndũ wa Jehova Ngai waku, o we ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, nĩgũkorwo nĩ kũnenehetie. Maathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa e hakuhĩ. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩatigane na mĩthiĩre ĩyo yake, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩatige kũrũmĩrĩra meciria macio make. Nĩ ũndũ cokerere Jehova, nake nĩekũmũiguĩra tha. Nĩacokerere Ngai witũ, nĩ ũndũ nĩakarigĩrĩria wohanĩri. Nĩgũkorwo meciria makwa timo meciria manyu, kana mĩthiĩre yanyu ĩgatuĩka ta mĩthiĩre yakwa. Ũguo noguo Jehova ekuga. Tondũ-rĩ, o ta ũrĩa matu marĩa mairũ maraihanĩrĩirie na thĩ, ũguo noguo mĩthiĩre yakwa ĩraihanĩrĩirie na mĩthiĩre yanyu. Ona meciria makwa magakĩra meciria manyu. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa mbura yuraga, onayo tharunji ĩkoima igũrũ, na iticokaga kuo, tiga o gũtũma itũmaga thĩ ĩgĩe na maĩ, na ĩciare, nayo mĩtĩ ĩthundũre, nake mũhandi aheo mbeũ. Ona ũrĩa wendaga kũrĩa aheo irio ciake-rĩ. 11.
Oguo noguo uhoro uria ukoima kanua gakwa ugaikara. Uhoro ucio ndukanjokerera oro uguo tuhu, no ni kuhingia ukahingia undu uria nyendete wikwo, na urute wira uria ndaurekereirie wagire wega. Icio nicio ciugo cia Mwathani, na kiugo no giguthi na mbere. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Thoma rĩa kerĩ tũkũrĩona Mathayo mĩrongo ĩrĩ na inyanya kwanjĩrĩria mũhari wa 16. Niĩ njĩtagwo Gĩtaũ Francis, nĩ honokete Kristo nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mathayo mĩrongo ĩrĩ na inyanya kwanjĩrĩria hau 16 nginya kũrĩkia. No rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũtũrĩra, makĩmũturĩria ndu, makĩmũgoca. No amwe ao nĩ mathanganagia. Nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe wa igũrũ na gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatume andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau. Ngai acoke kũrathima mathomo make merĩ, na rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Bwana asifiwe. Turugame na igũrũ nĩgetha tũkaribishe mũhunjia na rwĩmbo rũrĩa tũinaga rwa P.C.E.A akiniita nitaitika. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Tunavyokiri ya kwamba ukituita tutaitika, lakini ni heri utukute tukifanya kazi yako. Umekuwa na ibada na fursa iliyofaa, lakini kutoka hapo, huo ni mwanzo mpya. Tufafanulie, tufungulie kujua ni kazi gani umetuita, ndipoza tuitimise. Na tunaomba haya kwa kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amina. Tafadhali tuketi.
mtaniwia radhi kwa sababu nitachanganya lugha karibu 4: Kikuyu, Kikamba, Kiswahili, Kiingereza, ndio tuelewane. Bwana asifiwe. Hakuna yeyote ambaye hawezi kuwa mgeni wa jela. No one, none at all, cannot be the guest of the state. Ushuhuda huu ni ushuhuda wa watu wengi hata hapa Kenya, lakini kijana mmoja ambaye alidanganywa na marafiki zake, the peers, waende kuiba kwa duka ya jirani fulani. Na walipoiba, huyu akaiba hata Biblia ambaye ilikuwa huko kwenye hiyo duka, na akabeba virago vyake na agĩthiĩ kũrĩa thire. Na rĩrĩo nĩ borithi nĩkĩ gĩatũmire atuĩke mũkora wa kũiya. Kijana akasema, mimi ninataka masomo sana, lakini wazazi wangu walijaribu juu chini, hawangepata pesa, na kwa hivyo nikaona vizuri nijaribu kuiba, niuzauze tu vitu ndio nisome. Alafu akawekwa korokoroni Naivasha, na alipokuwa huko akakumbuka aliiba Biblia, lakini baadaye wanagirions wakaingia huko wakampa Biblia dogo kama hii. We call it the New Testament for the Gideons. Na huku mbele kuna nafasi where to find help. Pengine umekasirika, wazazi wengine wanashindwa kuongea juu ya sex education na watoto wao. Iko hapa katika Biblia vile Mungu anataka tukae. Na rafiki yangu akaokoka kwa jela, na akaanza masomo ya wale wanasomea jela. Akafanya mtihani wa kidato cha 4 form 4 na akapata A-. Baadaye akaitwa university kule Kabete. Nilifanya kazi huko, watu wanaita Kabete ya ng'ombe. Akasoma na mwishowe akapata shahada yake ya veterinary. Hiyo ni kitu mimi nimeshuhudia na kudhibitisha, courtesy of just picking, reading the word of God, the New Testament. Na ningetaka kuhimiza wale wote, the people who have been commissioned today, men, mshike masikio vizuri. There is something happening in the world very dangerous. Hata vile mnaona tunaandika ati mambo mabaya, sijui wanaume kuwa wanaume, wanawake kuwa wanawake. Mnajua inafanyika kwa nini? Men have failed. And I'm a member of the men's group in my church. I'm actually the patron until just the other day. Kama watoto wakizaliwa hata wanaume, there are more in the women's hands. Kazi yetu tumeanguka wanaume. We are supposed to be the people leading the prayers. We are the priest in the house. Si ni kweli? Mara ngapi tunakumbuka kuomba akina mama? Sisi ndio tunatakiwa pia to be providers. Niko na kikundi na mchungaji amenielezea nikafurahi sana. Niko na kikundi cha watu naita Street Families Fellowship. Mama alienda akahubiria, wakaanza kuokoka. Kutoka hapo akauliza kanisa gani tutakuwa na ministry. Hata watu wa bodaboda, I'm giving you authority. Watu wa Embakasi, you must give them Bibles. Witness to them and give them the New Testament when they are waiting for wateja. Bwana asifiwe.
watu wasome waokoke. These street families ni watu walikuja kwa kanisa wakiwa wananusa madawa, wengine ni walevi, hata kina mama wakajaribu kwenda All Saints Cathedral kuuliza kama wanaweza kupewa nafasi pahali ya kusomea na kuabudu. All Saints Cathedral normally has 14 services every Sunday. Kwa hivyo hakukuwa nafasi. Wakaja kwa kanisa letu wakauliza mchungaji kama kuna nafasi. Ikasemekana ndio, kuna nafasi, kujeni St. Paul South Sea. That's where I am from. Lakini mchungaji wenu atakuwa nani? Nilisikia jina inaitwa kule mbele tu, DG. Wewe unatuambianga uko na mambo ya Biblia na nini? Hawa ni wako, anzisha ibada ya Kiswahili na zaidi. Omarigererie pio Bible, igire pio kinya mahonoke na mabatithio na mathia iguru. Ni kweli tumefanya commissioning. There are some people here who do something Kamaru did when he got saved. Alikuja kwangu akasema, DG, sijui kazi gani nitafanya. Na ndivyo wanaume wengi tunafanya. Ukiokoka kutoka kwa baa, ujui utakuwa ukishiriki na nani. Si ni kweli? Kwa sababu umewacha company kule. Wale watu umejua umewacha wapi? Kule. Na sisi kanisani, badala ya kuhubiri na kukushika vizuri, hata kusalimia wewe hakuna. Hata kachai pahali tunasimama tuongee kidogo hakuna. And there are men here and women even this morning who are very lonely. Unaona tumko wengi, tukisema tucheke tunasabasamu zote. But there is something, a disease we call anorexia nervosa. Watu wanakufa wakiwa katikati ya chakula nyingi, kwa maana hakuna mtu anawashika mkono. Kwa hivyo tunapoimba nishike mkono, wale mmepewa wafu wa kuongoza wanaume, let us take back our role. Let us witness even to Mungiki. Let us witness to street people. And I'm glad, I'm told, you give us something to eat. The group in St. Paul's, we give them food every Thursday, even after we minister. Hiki kikundi tunaita shirika la wana Gideons. Ni akina nani? Gideons International. Na kwa maana nitafupisha, nitaenda kwa haraka. Musisinzie. Kusikia kusinzia unasimama, unanyorosha mikono kidogo, nitakubali hiyo. Bwana asifiwe. Amen. Ama waambie rafiki yako akukune hapo nyuma, scratch the back so that you don't sleep. Hawa ni watu ambao wako na jambo la kwanza, ni wanaume ambao wameokoka. And I'm happy I'm talking to people from Tasia. Hiyo ingine ni Jerusalem. Na hapa ningetaka kila mahali mtafute watu 3 ama 4 ambao watajiunga na hiki kikundi. Watu ambao wameokoka. And ladies, don't be worried. Pengine mzee wako hajaokoka. Nikitoka pale nje unipe simu yake. Bwana asifiwe. Hiyo ni kazi yangu kumuombea, na nitamsukuma mpaka akiri Yesu kuwa ni mwokozi wa maisha yake. Tugawa honokio ni vitu nake. Nasema hii wokovu ni yetu na nini? Na nyumba yangu. Tusikae kama mzee mmoja ambaye alikuwa zamani anaendesha gari, anafika karibu na kanisa, anaambia mama wewe toka na watoto. Alafu akirudi nyumbani anasoma Nation, ananunua Nation, ananunua Standard. Kuna ingine ilikuwa inaitwa People na ingine. So the man starts by nationalizing himself, standardizing himself, peopling himself. Akiangalia saa imefika ya kutoka kanisa, anakuja anachukua mama. Kitu kizuri alikuwa amepokea Biblia kama hii. Amesomesha watoto wote wameokoka. Siku ya kufa ikafika. Walipoenda kule juu, mzee alikuwa anatembea pande ile chini kule ya mutaro ine. Arorete ishwa inire ya mwaki.
na cio ciana ikaina dadi dadi to marona ciana irona muthe kuria thi nake nyina na ciana magerete kuria igakiambiriria kuina dadi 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 wathie ku na twaugaga wi hamwe na ithui agacokia kauga kuria murathie tutire ngwataniro pahali mnaenda hatuna nini ushirika mimi naenda pahali nilichagulia. Unajua wanaume wanasikia kwenda kiofisa nasikia kama we can also be officers for Jesus. Humble yourself, humble yourself. And I'm happy nimesikia wimbo mlikuwa mkiimba ningu kurutira wira, ndio wanaume tuliimba. Naona wako inatwaina wengine wetu hata ukiwauliza ni kazi gani hatujui ni kazi gani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo I'm putting you on fire, I'm putting you on notice. Ni tuhuthireire kaniro ici na tuhujie kanithoyo hata kule juu kuna viti ambavyo havijajaa watu. Build, grow this church by using this. Mkipata wanaume watatu na wake zao kila mtu atumie 52 per year. Mke na mzee hiyo ni 104. Na akiwa wane hawa ni watu wangapi hapa kanisani? Not tuihurie kanithoyo, we can fulfill our calling. So hawa wana Gideons wanafanya kazi gani? I want to use the shorter version of the message. Kazi yetu ni kuhubiri injili kwa njia ya kuweka hizi Biblia pahali zinavyotakiwa. Sisi si kanisa, tumetoka madhehebu mbalimbali, lakini tumeokoka. Tunya ujumbe wa Yesu. Todo mutumio gikodro na shubi nida ciarirwo riria githeri kia hiogeta mwana to gutire shubi ukauga thiwire nyina ng'ania gwikire ki gashumbiro he uweke kachumbi huko uniletee tukule githeri. Na ikiwa huyo mama hana chumvi, Bwana asifiwe, can I turn this? Ukatumwa kuboya munyu, let me turn to Kikamba. Ukatumwa kuboya munyu kwa mundu utena munyu, niwona munyu ku ukienda kuomba chumvi kwa mtu ambaye hako nayo utapata wendo aiko mutiedanite kuri mutumia kuigua ni ndi wa ngiri tinonga ni ndingimuhe githuri giakwa to riria twathia South Africa ri ni ndathurire alichagua mwingine. Hii ni maneno ambayo inafanyika kwa makanisa that one sio mimi no rauga turathie ku no turathie ku iguru. Wakati mwingine mnauliza ni iguru ria huguka ni kuria iguru ikenero. Bwana asifiwe. Tunaenda wapi? Lakini ukiwa na upendo, ukiwa na Ukristo ndani yako, if you are Christ like, ni rahisi sana kugawia mtu huo upendo. Na ndipoza tunaimba upendo wa Mungu ni wa ajabu. Lakini wewe umekubadilisha. Bwana asifiwe. Tukienenda kazi yetu ni kwamba katika huu ulimwengu kazi yetu ni kuambia watu mambo ya wokovu, na wakiokoka tunaletea kasisi. Na ndivyo Isaiah 55 verse 11. Na huko kichwa mimi nimeandika Yesu kivunja kiu. Praise the Lord. Jesus is the only one. Wakati mmoja nilikuwa kule kanisa letu la St. Andrews, nikaingia kwa choo msalani huko haja ndogo, and I was shocked. Nikuta watu wanakunywa sigara, wanavuta sigara kwa choo. Bwana asifiwe. Wakati mwingine nikaenda kanisa ingine, watu wametoa sadaka, mtu amesahau ametoa hata stakabadhi za pombe pahali walikunywa usiku, arutire rithiti ya kuria aranyua cuba ithatu inya hwaini hamwe na mbeca agikira kiondo-ini ati ni mothi araruta. Bwana asifiwe. So hatusemi kanisani hakuna watu ambao wana dhambi. Amen. Sisi ni wenye dhambi, lakini tunafanya nini?
tunaendelea kuoshwa, sanctification. Ni wapi kazi ya wana Gideon inaendelea? Bibi zetu kama mama hapa, Mama Alice na bwana yake Grant Kaloki na Alice Kaloki ni wa eneo hili. Ketini. Wazee ndio tuko na kazi nyingi, lakini akina mama ni lazima waweke Biblia katika mahospitali zote. Everywhere you have a clinic, there should be a Bible. Na ni akina mama wanaingia huko, even the labor ward. Kwa maana ikiwa umezaa saa hii, hata hujajiweka manguo, Bwana asifiwe, ni vizuri nikiingia huko, hata hujaanza kunyonyesha mtoto, you are in the labor ward. Kwa hivyo sisi tunaachia akina mama, tunabebea mizigo mizito. Akina mama wanapeleka, sisi pia tunaenda pamoja in all the girls or mixed schools. Tunapeleka Biblia katika university zote. Tunapeleka Biblia katika police station zote. Na niliambia watu wa ibada iliyopita ya kwamba wakati huu kuna huduma ya kuwa na wachungaji katika police station. Na je, katika armed forces, Kahawa Garrison, nani atafanya? Nyinyi watu wa Embakasi, you have the police training, is it institute along Utawala. Hawa watu ninasema Grant na bibi yake ni wachache sana. Mnipe watu kutoka Tasia, mnipe watu kutoka hiyo kanisa ingine, na hata hapa mjitolee tufanye kazi. Kwa nini? Sisi tukijitoa tunakuwa wamissionari wa kanisa. We are the missionaries of the church. The church is the right hand, wana Gideon ni the left hand. And I want to say, every minute, katika kila dakika moja, akina mama hamjajua hiyo, kunazaliwa watoto 138. Saa ile nilianza kuongea hizo dakika, wangapi wamezaliwa? Wana Gideon tunajaribu kufuata tu wasilishe Biblia ambatane na hiyo, hatuwezi. We are only able to give per minute 120 Bibles. So on your behalf, through our people, daily we give Bibles and we witness. On your behalf, the church, through prayers, we pray once a week. We represent you. On your behalf as the church, we distribute all those places which I have talked about. Wewe kama Mkristo, wakati uliingia kanisa ya P.C.E.A, wengine tumekuwa huku miaka 30, wengine sijui 40, sijui. But answer that question. Yesu kabla ya kuacha ulimwengu, na hali kindu ndirenda twicirie muno. I lost my mother last year at 104, na sikuwa na wakati wa kuwa karibu na yeye kabla ya kufa. No ndeto cia muthia cia mundu urakua uri acio matumana makoiga uite watoto wote na gutigatire mundu ona akorwa guka maguru kana akombe tigiti. Ile maneno, the covenant, the words, the weight, ule uzito wa maneno ya mwisho huwa ni mzito sana sana. Basi Yesu kabla ya kuondoka katika Mathayo 28, na sitaki aliwaambia, basi enendeni mkawafunze na muwafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyatenda yale niliyowaamuru ninyi. Na tazama,
mtazame. Mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Thiei thĩ yothe, enendeni. Bwana asifiwe. Na hata ukikosa kumbuka neno lingine lolote, rekei ndĩmwĩre andũ nĩ kũhiũ. Bwana asifiwe. Zamani tulikuwa tukisema nĩ kũhiũhĩtie kĩ itugĩ, gũtirĩ handũ haranyitĩka. It's so hot, there is no peace. Kwa nini? Sijui kama mnajua ile mambo itatupeleka jehanamu ni gani. Niki gatuma tuthii shua-inĩ ya mwaki. Mnajua ile kitu itatupeleka wengi sana, hata Wakristo kwa kanisa. Kuna dhambi tunaita the sin of omission. Wengine tunasema kama mimi sijaua, siibi, sina wivu, sina nini. Mnakumbuka the rich young man alisema hayo yote mimi nimefanya. Eri ruatea thiwe dia indo ciaku ciothe, go sell everything and come follow me. The Bible says alikasirika sana na akatoka huko. Ati tukaigira icua-inĩ rĩa mwaki ni maundu maria tutekire. Bwana asifiwe. And what are those things? Biblia kama hizi kuna watu wengine wako nazo sijui ngapi kwa nyumba, lakini bado hawajasoma na kunyenyekea na kumuita Yesu vile tunaimba, acheni Bwana aitwe Bwana. Maundu macio tuwikaga haha, mwageithio, mwahoerwo. Ona aria angĩ mũikarĩte thĩ, they are not rituals. Amen. Sio mambo tu ati ya kawaida kanisani. And thank you for the ladies you hugged the men. But let this not be the only one and the last one. Hug them until they get into the kingdom. Amen. Mutigetikire magako magerete haria, daddy, where are you going? Amen. Niseme hivi. What are the things we know we should do na hatufanyi? The sin of omission. Hata shida ambazo ziko katika inji nyingi si ati watu wamefanya hii na hii na hii, ni kwamba watu hawajafanya. Ni wewe weka wega no ndwikaga, na mweka wile wewe kawega ni wewe katea. Ukifanya vizuri ni wewe umefanya nini? Watoto wa shule wakaimba, kila kitu kina wakati wake. Kila kitu na wakati wake. Wakati wa kulima, wakati wa kupanda. Na ni hali hede ya kugetha. Leo ni siku ya kusikia injili ya Yesu kiletwa na Gideons na kujua. As I finish and I make the call to action, kuna pahali katika hii Kenya mahali Biblia zinakuja kutoka Ulaya, all the way from the US, na tuko makanisa ine na tulia honoku. Watu ni wengi wale wameokoka na tunafurahia. Tunafurahia. Bwana asifiwe. Na igaikara thito zingine zinakaa kwa store mpaka zinakuliwa na mchwa. Imagine Bibles being eaten by mchwa. Zingine zinakuliwa na panya. Na Wakristo wasosioni wako hapa. Swali utakalo ulizwa kule mbinguni, watu wangapi uliongoza wakaokoka? Akina mama wa guild na wazee na wale wengine, hilo ndilo swali tutakalo jibu. Nikimaliza kuna kitu tunaita call to action. I'm sure you have the question mark asking, what shall I do? Nifanye nini Bwana? Jambo la kwanza ningetaka kuwaita ninyi nyote kuanza maombi ambao ni maombi speciali. Bible ishitwa shiga mikawa ini
Nilienda kuweka Biblia katika hoteli inaitwa sijui kama pahali kulikuwa Akamba. Bas. Kabla ya kufungua. Na nikamodho walikuwa aje afungue hiyo mkahawa. Nikakuta wameleta waganga kutoka Tanzania. Wapulize huko. Ndio kujae nini? Ati customers wao wakija wengi. Ni mkahawa wa Mkristo. Mimi nikawaambia ngoja. Nikaita wana Gideons waweke Bibles wapi? Huko. Niliambia kikundi cha asubuhi kama ule mkahawa wa River Road ambapo walipeleka wakora au shabab na wakaanza kuundanisha the bomb. Kama pengine kungekuwa na Biblia, hiyo kazi haingefanyika. Bwana asifiwe. Mkumbuke kama miaka miwili walikuwa wamekuja hoteli ya Waititu. Ile iko opposite Nairobi Central Police. Na kwa sababu huko ndio tunafanyia maombi kikundi changu, tunajiita Starehe, the city center. Na tunaweka Bible huko na tunabariki na tunafunga kila kitu. Kabla ya kutengeneza bomu zao ndio wa bomb Central Police na University wakapatikana. Ndio hawa wakafunga virago vyao wakatoka. It works. Amen. So prayer. Number 2. Join the Gideons. Kuna watu ambao wako na number 1, you have the testimony of the Lord Jesus Christ. Number 2, you are a professional. You have a profession. Number 3, wewe ni mfanyabiashara, ulikuja kwa kanisa na kagari, na kuna Magideons wengine wanaenda tunaita KMT. Ni manenda kohea na Bible no makoragwo kaza muguu twende. Ama kaza muguu ama kaza mukono. Bwana asifiwe. Tomati na gari na we gari yaku turamedo ithari mwe. Primary school teachers, how long do you stay in the assembly on Friday? We only need 15 minutes. Na hizo Bibles toke kwa store itige kuleo niki. Todo ni kule. The third thing is that you will decide how much. A church like this, if you are 700 or even 1,000, shilingi 100 na nusu, $1.5 itanunua hii. Na mogeruto igana, that would be 70,000. Na hiyo pesa hamtanipatia ati niweke petroli. Tunatuma US. Everything goes to print the Bibles. Kazi yako na mimi ni gucioya na gutwara kule irendekana. Finally, Jogoo Road na matatu za huku kwenu, wakati mwingine kuna wezi. Madhia makaya Bible ishi na anaongea kwa gari, wanawapa maneno machache, wale tunaenda na matatu mnajua, alafu anasema ona mutungatiri ni eda kulea, give me only 50 bob. Na saa hiyo ile pesa imenunua hizo Bible imetoka Sosiani. Mudoshi yone muishikati muishi. Si ameiba? Na ameiba pesa zetu. Nataka kuwapa, I want to give you authority, mamlaka. Kiingia kwa matatu kama hiyo na uone wanauza, ita conductor afunge mlango na uchukue hizo Bible zote hata bila kunipigia simu. Upatie watu bure kila kitu, because they are supposed to be free. Amen. Kwa hivyo nyinyi nyote mkitoka hapa ni damu tu adhigari. Msitafute kofia, lakini zitumiwe vile zinavyotakikana. Finally, kuna watu ambao wanasema mimi nataka kuwa rafiki, na ni rafiki wa dhati. A good friend indeed. Na angetaka kuwa anachafisha vitabu kama hivi. 1 per month, 2, and you want to send the money into the account so that you are witnessing. You can take my number and we will have this conversation over the phone. But I'm ready to make sure all these groups, because I'm in charge of Kenya, all the groups, including Embakasi,
ziwe functional. Ndio wakati mnaanza kwenda kwa maandamano, Wakristo waende kwa maandamano ya kanisani na ya rohoni, ya kuimba Wakristo musilale bado kwa sababu shetani anaendelea kupambana na sisi. Amen. Atetwathie kule iguru uguo muikaire niguo mukeranaga. My sister nisongee, mtaka kuketi. Unaona hizi viti mbili hapa, Yesu anaketi hapo na Roho Mtakatifu, mkuwe mkiambiana thia ndera wikara hakuhi nao na Yesu. My number is 0722 86 1972. Nimefurahia ibada zenu. Kwa taaluma mimi ni mwalimu, but mostly I have been a registrar at the University of Nairobi. Wakati nimestaafu, I was a registrar School of Medicine. I actually got to know this lady here. Akitafuta mtoto wake atasaidika namna gani. Baadaye sijui ilitokea namna gani, tukaongea, akaniambia ana mume ambaye ameokoka. Nikauliza, why can't you consider becoming members of the Gideons? Men, I'll leave you with the last challenge. I told the other group I'm reading a book called Maximizing Your Manhood. Tiurume wa umwiri kana wa maso ati mutumia ali hanini yo yakahuoko kamwira niwe no kugutheruhi. Bwana asifiwe. It is connecting yourself to Jesus. And I think I'll start a ministry called Men's Christian Network. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Asante sana, church elders. I'm married from Nyeri, so I know I'm part of you. Amen. Thank you for also supporting the moderator, because sometimes an elder-led church can be too strong for us as pastors. Amen. So thank you for supporting him. Support the Gideons. Ladies, make sure that your men are men on fire, running and bringing people to the pastors na kugie na mashiaro. Zaeni na mzae matunda mema. Amina. Amina. Bwana wabariki sana na amneemeshe. Amen. God bless you too, mhubiri wetu. Kiugone tumathe uthio wa Ngai haria uhindi yothe ungioneka nigetha tukona moyo. God bless you so much. Ni kuri na matangatho mariganeire tukwenda kuhe Elder Buru nigetha arikiririe. Praise God. Upendo district nimegosemania hauja nigetha ma proceed kwa Mureithi after this service. Kefagare district are having a seminar for investment, so you are utmost welcome. The other thing is about the Christian education member. They will be having their monthly fellowship on Wednesday at 6 here at the church. Be blessed. Kaya kuradhimio nawe. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Kaya muradhime na mweke wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngwĩta mchungaji nigetha atuhe kĩrathimo. Mchungaji. Turugame ithuothe. Nĩtwagũcokeria ngatho rĩngĩ Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa kuma rĩrĩa gũkĩire na mahinda maya ona gũka mbere yaku na nĩ tũrathimĩte na njĩra nyingĩ. Na gũtũmenyithia atĩ twendo-inĩ waku tũtingĩhotwo, nĩguo gũtũririkania wega atĩ maĩ marĩa matagũragwo nĩguo maheanaga tondũ tũtingĩhota kũmarĩhĩra, no nĩ kĩrathimo gĩaku, nĩ kiugo gĩaku. Tũtũũrie wendo-inĩ wakĩo, tũhe hinya wakĩo nĩgetha tũgatũũra nawe matukũ matarĩ mũthia, na maya mathiraga, kĩrathimo gĩaku gĩtũũranie hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Rĩu wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrotariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha hĩndĩ ciothe mũtũmenyete Ngai na mũmwendete, na mũno makĩria Jesu Kristo ũrĩa waku nĩ tondũ wa mehia maitũ agĩtũkũũra kuma kũrĩ ũkombo wa mehia
na no tutheragia na gatuhe ngwatanĩro tukagĩa ngwatanĩro njega na Ngai. Na kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotũrani hamwe na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, kĩrotũrani hamwe na inyuĩ mũgĩtua matua ma gwĩka wega, kĩrotũrani hamwe na inyuĩ mũkĩrera ciana cianyu, kĩrotũrani hamwe na inyuĩ biacara-inĩ cianyu, kĩrotũrani hamwe na inyuĩ mahinda mothe, na nĩ kuma rĩu nginya tene o na tene. Amen. Amen. Ngai amũrathime mũgĩe na wiki njega. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Ngigĩ wa Kĩmũhu. Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Andũ arĩa othe makommissionwo na arĩa mekirwo admission, tafadhali procession ikiuma tumanie hamwe tuthie festry. Praise team, tupatie wimbo wa kutoa Biblia. Andũ arĩa thingu na oreri